Mwena wa Mathare kauntĩ-inĩ ya Nairobi, Mũingĩ wĩyumĩrĩtie barabara-inĩ ũkuĩte mĩcumaa gũkinyanĩria rĩtanarĩria rĩikirio nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya arĩ ta njĩra ya kũririkana arĩa makuĩre mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari. Hii nilianza kubeba saa moja sababu kama mimi mama nilisikia uchungu sana kuona kama watu wetu wanaumia sana sana hii mtaa ya Mathare. So hatukufurahia, sisi tunaomboleza vile baba alisema leo ni siku ya kuomboleza wale waliumia sana sana hii kijiji yetu. So tunasema tu kwa wale wenye walifariki, Mungu aweke tu mwili yao mahali pema peponi, na wale wenye uko hospitalini tunaombea tu mazuri, wapone, wakuwe wazuri na kila kitu kitakuwa sawa. Kauntĩ-inĩ ya Naikuru igongona rĩa kũririkana andũ arĩa makuire kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũrathwo nĩ borithi rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Christ the King. Angĩkorwo nĩ mwathurirwo nĩ mari na nĩ muga nĩ mwathurirwo rĩ na gũtirĩ mũndũ ũramũkararia rĩ, nĩkĩ kĩratũma mwage kũgĩa na tha ya maũndũ marĩa me Kenya na marĩa maratũma andũ mathiĩ maandamano? Nĩkĩ kĩratũma mwage gwĩciria ũhoro ũcio? Mwambe mũkire mutige kwaria kuruma andũ aya marathi maandamano mukimetaga mĩkora, na andũ acio nĩ thĩna menaguo nĩkĩo marathi maandamano. Gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Rusinga kauntĩ-inĩ ya Homa Bay nĩkuo aikari na atongoria a kauntĩ magĩtongorio nĩ Governor Gladys Wanga matabanĩtie igongona rĩa gũcakaya arĩa makuire. For families that have lost loved ones, we have also committed our support to support with arrangements for their last respects. But for those who have been injured, we are going to take care of all their medical bills. Those who are within our health facilities. Mĩhang'o note ĩno kauntĩ-inĩ cia Migori na Kisii, Mũingĩ ũkĩonania marakara makũrwo ni endwa ao makĩinaga nyĩmbo cia macakaya. Kitendo cha kuwaua hao vijana sisi tunakilaani sana, ukizingatia kwamba hao vijana walienda kwenye mgomo na hawakuwa na silaha. Sasa tunashindwa kuelewa ni vipi serikali inaweza ikajitokeza na kuweza kuchukua uhai wa hawa vijana. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali na mapolisi waache kuua vijana. Hawa vijana hawana silaha. Na kuo gĩcũa-inĩ kauntĩ-inĩ ya Mombatha, Mũingĩ ũrĩa gũkinyanagĩria mĩhang'o ĩno kĩharo-inĩ kĩa Uhuru ũharaganĩtio nĩ maabitha a borithi. Magongona maya ma kũririkana arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano matabanĩtio thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kũrũgamia kwa ihinda mĩrũrũngano ya kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.